Ni ure njikaga ri waine ndakinya ri ni ndengeraga kilomita ta 3 uguo. Kilomita 3. Walking kilomita walking kilomita 5. Yes. In a week no watu ndo mari mihango ine atia hihi mangi in a week alikiumia in a week hakikisha ni wathie kilomita huthira mathaa igana ria 50 he kanyamu ndona andu maragura makaiga haha ni wakona ihinda riria thiete kau ni kega makinyane maigana twagirwo guthie no mari ongirora kurigana na CDC Center for Disease Control yugite ideally ngoro ya mundu itengere the minimum dagika 30 thiko ithano dagika 30 thiko ithano 150 minutes per week. Okay. Not you tengere ningi waikara thi witie rurira rwa ngima ni utengere na waikara thi urore kire uraria utanakoma no wike mazoezi tondu ti andu othe mena mweke wa guthie gym ndoreria nie na njenga ithuĩ tuma gũkũ rĩu no atũkĩrire 10. In fact we amũgũika rĩ na tũrĩ coka ũtukũ tũrĩkoma 7:30 nĩ mũtikorwo na break ya kinyua kinya gacai na gasnack mũtikorwo na break ya no mũnyue gasnack na gatunda hwaĩ-inĩ tikoru no ndũkarĩe mũrĩe mbere ya show na show ndĩratha ithatũ mũgĩthiĩ toro okay A B C D E F no ambĩrĩirio na attitude then especially haha andũ aitũ mekwenda mamenye murimu wa cukari ni kijagon ni ta kijango ni ta mutito na we andu aingi muno maheanaga ni turariti haha last week andu marauga mekuhonia murimu na wiki igiri we atugugia aingi muno na andu aitu kira tungi simplify murimu uyu ni kuwika A B C D E na F. 1A ni attitude andu aitu meciragia murimu wa cukari ni jera murimu wa cukari ni gikuo murimu wa cukari ni thina no gutire kindu kiega ta kumenya status ya murimu waku wa cukari. Yes gutire kindu kiega na wangwire umenye kana ndumenye wage attitude ya murimu wa cukari na denial ati nduri naguo kiria gigwika murimu uyu guthie na mbere na ndimumakia ati andu 40 mundu ungimenya na murimu wa cukari na work towards that andu acio maduaga wega muno agi deny na arege kunyua dawa ciake andu acio magiaga murimu wa meciria witagwo depression of chronic disease na mundu ucio 40% kana gicunje kiigana hari 40 hari igana matiduaga wega murimu ucio ni moragaga to niguo ri marirega ku control magie kindu gigwitwo thina wa maitho thina wa higo na maundu ta macio so attitude no nginya ecenjie B no nginya andu aitu macekagwo blood sugars B ni for blood ni kuga ni sukari wiha uguo ru ndathimo uyo ni o B mundu amenye tondu waga kumenya blood sugar iha we umenye kana ndumenye uko mundu wa cukari ni wakunyita ni ugukunyita ate guthimwo ti uhoro wako wena cukari wina cukari wako nduri yes number C ni control no akimenya uhoro status ya cukari kana ni ukiri kana nduri kana no korwo nyuma gatagata-ini ka 7 point kindu ri iyo riu no gukinya 11 ri point kindu riu C ni very important todo C ni control you have to control ono menya wena sukari kana nduri ugimenya wena sukari it's important no kiria most important ni kumenya go control sukari ucio todo failure go control sukari ucio ndugudu wega tugire sukari ogaga 1.5 million mwaka na ndukwenda kuingira ithabu-ini riu wi muthikiria kana mwiroreri. D ni irio wende kana ndwende no nginya irio cikaingiraga murimu-ini wa cukari ndungigweta cukari diabetes na ndugwete irio diet na mundu wothe werwo ni ekugia kana mundu actually na juga mundu wothe wathi gucekwo witha wi cukari kana pressure kana ki on your way out thibitari rio guthie na thirikari ni ikite wega muno thibitari nyingi ni iri dietitian aria na ndagitari wa irio tondu tumaundu tu tunini twikaga nituo tucokaga gugatucungiriria kugia murimu so diet na muno irio cia ugikuyu-ini ni irio njuru muno hari cukari we have agikorwo ni tura blade kugia thimo tukoya culture ya muthungu ya gwika maundu maria mangi ni tuwe culture yao ya irio iria njega na irio cia njega ti cio fast food actually ungithi irio icio urona ikiendio goro guku athungu iriagwo ni athini nayo E ni exercise no nginya mundu a exercise na nyambe njuge ku exercise kuruta wira mucii ni kwega
no wiguaga andu magikwira niä ndä gä tarä thambagia indo ngahå nguo ngeka atä a niä njäkaga exercise niä rä koguo rä niä ndä må aca å ngä rora CDC the Center for Disease Control rugä te no nginya o må thenya harä thikå ithano minimum no thiä må gwanja å ngä enda no thikå ithano ngoro ä yo heart rate ĩteng'erio at least ndagĩka 30 na ti gũteng'erio harĩa atĩ ndũngĩhota kwaria nĩ harĩa ũraigua ngoro ĩyo nĩ yateng'erio na nĩho tũkwaria haha woria bwana ndu atĩ ũhoro wa technology kwanja thimũ icio smart watch ikĩrĩ njega mũno tondũ nĩ igũkwĩra rĩrĩa ngoro yaku ĩteng'erete to wona wateng'eria na wa exercise mwĩrĩ nĩ ũranaga kũmetabolize na mũndũ wothe exerciseaga 50% chance nĩ aninaga mũrimũ wake wa cukari angĩkorwo nĩ ũramũcema na 50% chance nĩ ũteaga mũrimũ wa cukari na dementia mũrimũ wa meciria tuonete gũkũ exercise nĩ iteithagia hamwe na diet. Number 2 harĩ exercise wona hĩndĩ ĩrĩa ra exercise mĩkihe mwĩrĩ nĩ wĩtagia oxygen kĩrĩa nĩ wĩtagia glucose ĩno na so cukari ũcio nĩ ũthĩagwo na ũkarani gũkorwo mwĩrĩ waku ũkĩrani cukari okay control nayo kĩndũ kĩrĩa kĩnene mũno harĩ andũ arĩa na nĩyo F the frigidity mũndũ wothe waerwo na cukari no nginya agĩe na hinya wa meciria no nginya eyũmie tondũ gũtirĩ kĩndũ kĩrũndaga andũ aitũ ta mũrimũ wa cukari to mũrimũ wa cukari wa kũnyita ũgĩaga guoya ũgĩaga depression nĩguo andũ arĩa na matororokagia rĩu nginya akanjia kũnyua akanjia kũrakara akanjia gwĩka maũndũ the frigidity no nginya strength ya mentation no nginya mũndũ ũcio eyũmĩrĩrie tondũ wĩke atĩa kana atĩa cukari wĩho no nginya ũcontrol no nginya ũtuhiane cuma na ti cuma atĩ kuga ndũkũnyua ndawa kana ndũgwĩka atĩa cuma kũhũra cukari na cukari nĩ ũhũrĩkaga in this one okorwo ndũgĩte nĩ ũcontrolĩkaga na mũndũ ũcio nĩ aregaga kũgĩa cukari no ũkorwo kwanyu to cukari nĩ ũraraga bamĩrĩ-inĩ rĩ no ũkorwo nĩ we woki kwanyu ũtarĩ cukari kweli toka hau harĩ mũndũ kwao kwĩna mũndũ wĩna cukari kana nĩ magĩaga cukari advice kũrĩ we na harĩ kũndũ atĩ ndũrĩ waigua nginya cũcũ guo nginya hau naho atĩa na especially rĩ cukari nĩ ũranaga bamĩrĩ-inĩ nĩ hereditary na genes nĩ identify to iria cionanagia yes andũ aya othe nĩ magĩaga cukari number 1 number 2 kwagĩkorwo kwanyu nĩ kũgĩa cukari then we no mwaki wetereire tu gwakia na so angĩkorwo mũndũ nĩ ararĩa ũru ndara exercise na mũndũ akorwo rĩngĩ ona ena ma stress na lifestyle yake nĩ njũru mũndũ ũcio no nginya agĩe cukari no angĩ exercise na acunge irio andũ acio nĩ mathirĩaga na nĩ maregaga kũgĩa cukari number 1 ũngĩ exercise na ũrĩe wega ona wĩna cukari nĩ ũrigagĩrĩria mũrimũ ũcio gũthiĩ na mbere progression ũrĩa tũrauga nĩ atĩrĩrĩ angĩkorwo wĩna cukari na ũnyuaga ndawa ithatũ o exercise na ũrĩe wega no wone ndawa icio igĩcoka igĩrĩ kana ĩmwe ũngĩrega we nĩ ũgũthiĩ kwa insulin tondũ ndawa ici nĩ igũthiĩ resist na kĩrĩa gĩtũmaga nĩ atĩ tondũ cukari wongerereka rwariũngũ rũtũraga rũthĩaga insulin ĩno gũthiĩ rĩu harĩa hekinya cells iria itemaga cukari insulin rwariũngũ produce insulin ikaremwo nĩ wĩra na mũndũ akanjia kũrequire insulin na angĩkorwo wona adirĩ insulin mũndũ ona no atũre gũkorwo ndagathiĩ na mbere gwĩtheca ona ena cukari na ndawa icio nĩ inyihaga so andũ aitũ no nginya teke kũritanoka kũrĩ mũthuri titũ atĩ gũkũ ũkinyaga andũ rĩu methecaga nda cukari ũrĩtũma mũndũ ethece nda nĩ ũrĩkũ ningĩ well tuĩ cukari mĩthemba ĩrĩ idea ĩrĩa most common na ũrĩa wa mbere harĩ andũ 100 andũ 90 makoragwo na cukari ũrĩa ũnyuagĩrwo ndawa icio nĩ mbũrũgũtũ icio nĩ mbũrũgũtũ na inyuagwo mathaa marĩkũ ici-rĩ ingĩ ikoragwo inyuagwo mathaa after 12 hours koguo rũcinĩ na hwaĩ-inĩ na nĩ mĩthemba mĩingĩ na makĩria type makĩria mĩthemba 7 kana 8 mĩthemba nĩ kĩndũ mĩthemba 6 number 2 nĩ harĩ andũ 10 harĩ 100 magĩaga ũyũ wa gwĩtheca no wa gwĩtheca-rĩ nĩ twendaga mũno harĩa he cindano gĩtheca he cindano mĩthemba mĩingĩ nĩ harĩ ĩrĩa twĩtaga IV na nĩyo wonaga ĩkĩingĩrio mũkiha-inĩ na kaingĩ ĩyo yendagwo thibitarĩ nĩ karĩ ĩrĩa ĩngĩ twĩtaga IM nĩ kuga intramuscular nĩyo nĩ ĩrĩa ingĩragio muscle-inĩ na cukari ndwendaga ũguo
mundu wothe withecaga insulin ndangĩingĩria thakame-inĩ na ndangĩingĩria muscle-inĩ, aingĩragia kĩndũ twĩtaga SC, subcutaneous maguta-inĩ. Ikĩrĩ mathecanga gũkũ tonda ĩna maguta. Na nĩ ũkwenda kũmenya haha nda na theca mwena ũyũ agatheca ũyũ ũngĩ agatheca kuotanĩtaga size. Na gũtheca ũguo nginya mwisho wa mahinda. Na hatirĩ ndũkaona thĩna actually. Kũrĩ mabũrũri ma develop nĩ kũrĩ pump. Cina sensor kaingĩ ũcionaga harĩ ciana. Sensor ya kũmenya rĩrĩa cukari ũrathiĩ nĩguo calibrate tũkũhe unit cigana. Na I think technology ĩyo nĩ ĩroka. No for now nĩ gwĩtheca. Na gwĩtheca cindano ici rĩ insulin ĩno rĩ nĩ kũrĩ mĩthemba ĩna ya insulin. Insulin to insulin. Nĩ kũrĩ ĩrĩa twĩtaga fast acting. Na fast acting nĩ ĩrĩa wetheca within 30 minutes nĩ yũkaga ĩingĩra thakame-inĩ na ĩpikaga kĩndũ thutha wa ithaa. Na ĩno kaingĩ nĩ iria ũiguaga mũndũ akĩrwo eke kĩndũ twĩtaga the sliding scale. Tondũ wokorwo cukari wambe ũceke cukari okorwo wĩ 20 ũthece unit ici. Na ici kaingĩ methecaga maita matatũ to marakĩria maita matatũ. Nĩ kũrĩ iria twĩtaga short acting. Short acting nĩ kaingĩ thiaga mathaa 6 nginya mathaa 8. Na nĩ kũrĩ iria twĩtaga NPH kana intermediate. Na ici nĩ ici andũ aitũ aingĩ methecaga rũcinĩ na hwainĩ, rũcinĩ na hwainĩ. Nĩ kũrĩ iria twĩtaga long acting, na icio icavaga tarĩ base ya insulin. Na good example gũkũ nĩ glargine, na nĩyo twĩtaga lantus, na mũndũ ethecaga rita rĩmwe mũthenya. Na nĩ kũrĩ iria ira discovered I think less than mwaka mũthiru US, iria iretwo ultra long. Na ici kĩrĩa ciĩkaga ithiaga mathaa 30 nginya mathaa 48 sukari ũcio maintainĩtwo. So insulin insulin ti insulin just nĩ kwenda kũmenyeka nĩ ĩrĩkũ, na nĩ kũrĩ mixagwo ukaigua nĩ mix that kana nĩ 730 kana kĩ nĩ ici short acting na intermediate ũrathiĩ citukanĩtie. So andũ aitũ nĩ mekwenda magĩe na ũtaũkĩro, na andũ aitũ nĩ mekwenda sukari matige gwĩthondeka kana kuoya ndeto maroire na kũu kũrĩ arata mathi kũrĩ expert makorwo makĩrũmĩrĩrwo. To sukari nĩ kĩndũ ũngĩ control na mũndũ no anine mĩaka igana naguo ndũragaga mũndũ by the way nĩ complications yũraga. Atĩrĩrĩ ndiũka no kĩheta andũ erĩ twarĩkia ũkũmathima wĩna ũhoti wa gũthima andũ aigana ũna? Ũhoti wa gũthima andũ twendi. Okay. Nyongerere hau ndagĩtarĩ oiga koguo harĩ andũ arĩa tũkoragwo nao gũkũ RMS 20 no muone Joan harĩ team toiga team work is very key. Kwerwo team Kevin oharĩria andũ 20 thutha wa tabarĩra ĩno umarehe haha na gĩtikũiywo mũndũ tũkamenya nĩ gũkorwo tũkĩrũmĩrĩra rĩu niĩ nyuma number 1 ndagĩtarĩ athimiro tukenza turatiriha na nĩ njũĩ no ngũmũtahi mũthenya ũngĩ kũringana na ũrĩa ndona ciũria nĩ nyingĩ mũno no nĩ njũĩ ciũria mũrĩtie rĩ ndona ta igereire o harĩ maũndũ marĩa twakorwo tũgĩtarĩria. Ũngĩra andũ atĩa tondũ cukari ũyũ atĩ no ũrĩthiĩ ningĩ unyitane na cholesterol no ũnyitane na cancer no ũnyitane ũguo na BP. Eroreri a Kĩmũrĩ ingĩmera atĩrĩrĩ tũtirĩ acerere tondũ angĩkorwo tũtiahotire kũhanda mũtĩ mĩaka 40 mĩthiru rĩ no tũhande ũmũthĩ no kũre. Na njuge mũndũ wothe mũthime cukari akoneka cukari wake ti mũru rĩ nĩ kũnid kana nĩ kũbatara kwĩmenyerera, na kwĩmenyerera nĩ kũrora mĩrĩre harĩa C gwatuĩka nĩ control kwĩmenyerera mĩrĩre na gũthima cukari mwaka ũmwe maita merĩ ahota. Rĩu tani ngathimwo rĩ rĩngĩ tarĩu tawe no tũgũthime nĩ wĩrĩga gũthima tiga ũmũthĩ thimo ngĩthiĩ kana nĩ kahoma rĩ handũ hothe wacemania na mũthuri atũraga handũ hothe good na maũndũ mangĩ maingĩ thimetwo mũno nake mũndũ wĩna cukari kĩndũ kĩrĩa kĩna bata agĩrĩirwo nĩ gwĩka nĩ kũmenyera cukari wake ndũgakĩre nĩguo ndũgathũkie ciĩga cia mwĩrĩ. Ũcio nĩ ũndũ wa bata mũno, na tũtikũnoga gũthomithia eroreri aitũ ũhoro wa cukari. Ũndũ ũngĩ nĩ njĩraga andũ he mũthuri mũrata wakwa ũthomithagia ũhoro wa magũrũ kũrĩa US oigaga atĩrĩrĩ na gĩthũngũ, don't treat the hole in the patient, treat the whole patient. Ndũgathondeke karima kau ũrona
thondeka mwĩrĩ wa mũndũ ũcio wothe. No ũngĩthondeka mũndũ wa mũndũ ũcio, ũngĩthondeka mwĩrĩ wa nduati atĩa kana wa njamba ĩno yuma haha na kũruta wĩra mũceke na kũruta wĩra ta timu, atĩ kaũndũ karĩa itaramenya wega ndigaconoke kũhũrĩra ndagĩtarĩ thimũ ndĩna mũrwaru haha ĩ, tondũ hau nĩho ũkũhota gũteithia arwaru arĩa me bũrũri matikagĩa na mathĩna ma mĩĩrĩ. Ndagĩtarĩ, no nĩ mone gũthoma ciũria ici ciothe. Wa mbere Tony Kamwangi aroiga wow, good job, twaruta wĩra mwega mũno, atĩ tucemanie nĩ ũndũ wa kũrĩa kahũtĩro. Amagwa kang'ethe ngwĩcia no igua ndeto icio. Ndagĩtarĩ, niĩ magũrũ makwa nĩ makuaga na matiguaga ruo ona mathecwo. Nĩ ũgwati, na nĩ ũgwati tondũ already mũndũ ũcio ũrĩa twauga no agĩe mũrimũ na kana no atihio kana no agĩe na kĩronda na ndakorwo akĩmenya. Tũkwenda kuga ũũ nĩ mũrimũ ũmwe tũrarĩrĩria harĩ mĩrimũ ĩrĩa ĩngĩthũkia nerves, na cukari nĩ ũthũkagia nerves, na kĩndũ kĩrĩa most common gĩa cukari nĩ nyamũ ĩyo twĩtaga diabetic peripheral neuropathy. Nayo nĩ harĩa cukari ũthiaga ũkagandia ũgathũkia nerves, wanjagia kuma kũrĩa kũraihu ũkĩte, na ndũthũkagia kũmwe, ũgwati ũrĩa mũnene ũgwatagia merĩ kuma kĩara kĩnene ũharũrũkĩte tarĩ mũndũ ũrekĩra thogithi, na ũngĩanja gũkinya maru kaingĩ nĩ wanjagia moko. Indo iria ingĩ mũndũ ũcio kwenda gũcekwo, no acekwo indo ta mũgongo, tondũ mũndũ ahota gũkorwo na thĩna wa mũgongo, na nĩ tũĩ nerves iria ciumaga mathiaga magũrũ ciumagĩra haha lumbar spine na sacral, so nĩ kwenda gũcekwo kana hihi akĩrĩ na thĩna wa ũcio, nĩ kwenda gũcekwo calcium yake, nĩ kwenda gũcekwo electrolytes, nĩ kwenda gũcekwo pressure, tondũ na pressure nĩ thũkagia, tondũ wona pressure yaingĩra nĩ thũkagia mĩkiha ĩrĩa mĩnini magũrũ-inĩ, mũndũ akagĩa na peripheral neuropathy as well na peripheral vascular disease. Okay. So nĩ kwenda gũcekwo na ndagathake na especially na mũno mũno andũ aingĩ Mount Kenya gĩcigo gĩkĩ nĩ amaranyua njohi. Andũ aya maranyua njohi mena thĩna wa magũrũ o ta andũ a cukari, to njohi nĩ ĩgiragĩrĩria kĩndũ twĩtaga B12 na folate absorption iria ci absorbagĩrwo nda-inĩ, makaganda magũrũ nĩ ũndũ wa njohi, koguo nĩ gũkwenda gũcekwo. Nilipata sukari venye nilipata mimba after kujifungua, sukari ilikuwa 5, niko 1 month iko 10, natumia sindano kujidunga. No marĩkĩra tugaga he nyamũ ĩtagwo gestational diabetes, kana diabetes ĩrĩa yũkaga mũndũ, mũrimũ wa cukari ũrĩa ũkaga nĩ ũndũ wa mũndũ woha nda, na kĩrĩa mũcukari ũyũ ũkaga kaingĩ nĩ ũranaga family-inĩ, na mũndũ wanagĩa rĩmwe nĩ akoragwo na risk, na wona woka mũndũ ũcio ndangĩnyua ndawa ici tũrauga ici cia kũnyua na kanua, tondũ nĩ twĩtigagĩra nĩ ũndũ wa mwana ndakagĩa na tũmathĩna, na so kĩrĩa ekaga nĩ kũheo insulin, na heo insulin ũgũ control mĩeri 9, after mĩeri 9 rĩu nĩ aheo ũhoro wa ndawa. Ideally mũndũ atendagwo ta mũndũ wothe, nĩ ahenagwo nĩ ndagĩtarĩ wa maitho, nĩ acekagwo higo, nĩ acekagwo mathugumo, nĩ acekagwo ngoro na maũndũ macio. However, andũ aingĩ magĩa gestational diabetes, wona marĩkia gũkĩgĩa mwana, mũrimũ ũyũ kaingĩ nĩ ũthiraga, na kĩrĩa ũrikwayaga mũndũ ũyũ nĩ diet, nĩ ku exercise, nĩ gũcoka rĩngĩ no akontrovatwo kuma insulin ĩno arathecaga rĩu athiĩ kũrĩ ndawa cia kũnyua, no nginya amenye in future andũ nĩ makorwo na ũgwati wa kũgĩa mũrimũ wa cukari. He mũndũ ũrauga atĩ nĩpatwo na shida kisukari last year, atĩ ageretie kũgũithia nĩ ũremete, rĩu aroria kĩũria kĩ haha tũgĩtiriha no kiuga ũhoro, ena mĩaka 62 arauga no nginya athiĩ na mbere na kũnyua ndawa. No nginya, ũgwati wa kũrega kũnyua ndawa nĩ mũritũ mũno, hakiri nĩ stroke, maitho nĩ kũra maitho nĩ ũndũ wa kĩndũ twĩtaga retinopathy, kana kĩndũ rĩngĩ tũngiuga glaucoma, kana indo ici tugaga njereri, indo icio no cimũnyite. Angĩthiĩ ngoro-inĩ no agĩe mũrimũ wĩtagwo coronary vascular disease, angĩthiĩ nda no agĩe na nyamũ ĩyo twĩtaga gastroparesis, angĩthiĩ higo-inĩ no agũgũthe agĩe na kidney failure, neuropathy, diabetic, angĩthiĩ magũrũ no anjie kũgĩa na ironda icio na ekore akĩrengwo magũrũ. So yes, no nginya na ngothi no igĩthũke anjie kũgĩa ironda, no nginya control sukari, okorwo ndwa control rĩkarĩ hena mathĩna merĩ. Number 1 nĩ mĩrĩre, number 2 andũ aya especially a maitũ maragĩa cukari nĩ ũndũ wa mathĩna ma stress, to ciana nĩ tũrama stress mũno, no nginya okorwo mũndũ ciana thĩna wa meciria stress na na mũno kwaga toro address stress iwegwe. Na number 3 angĩkorwo ndawa iria aranyua itiramũteithia no ciongererwo na tukanio na diet na ku exercise, ingĩrema rĩ no aheo insulin. Okay.
kuria andu megukuruta ndagitari tukorwo na ndagitari Kinuthia Njenga hwaini tukiaria maundu ma thiini wa radio Inooro kuma thaa 4 nginya thaa 6 cia utuku kiugo horo na kuria ukoragwo ngiuga horo ni kwira andu aitu memenyerere murimu wa cukari ti wa thiku imwe na murimu andu moraga ni kwaga kwirwo na especially thina ti ku diagnose kana ki ni ku follow up cukari uyu ni murimu ungi controlwo nduraga mundu no complication ciaguo niguo kaingi uragaga andu na nie ngoragwo thibitari itu itagwo St Peter and Ann Medical Center wahetuka rwakoro etendende ruhetagwo Kahigo stage na ni tukoragwo Facebook St Peter and Ann Medical Center rwaka na namba itu ikoragwo 0722 150 620 0722 150 620 Duati tio kukia mwisho ni gwitwo guku twarikia andu aitu na njuge ati tutikanoge twita andu tondu kindu kiria gibata ni gucenjia miturire ya andu aria maratubatara na ungikorwo wina thina wa motaro kana wina thina wa mundu wina thina wa maguru ndugaconoke kuhurira thimu na namba yakwa ni 0721 25 8854 0721 28 258854 nitwakena ni kunyitanira na inyui na nituguthi na mbere kumuhe motaro na gikorwo nduthimitwe cukari uthimwo na jeci iria irenda guthimwo igaconoke tondu haha asanteni sana ona ndikumenya wanyu mwathimwo uhana atia ni menyira wakore kenge bangi ithagumia ritu ria umuthi ni koherethu 10 kamari ka 20 koherethu 10 kamari ka 20 rauga ndukana rume muthamaki ona ndukana murume na ngoro ona ndukana murume gitonga ona wi kanyumba gaku gatoro munyoni yahota kuigua miario yaku ithi ikamere uria uroiga tuthimwe na uria ungi thiini wa studio kuri muthomi twa mohoro na mwandiki muthuri wetagwo mucoki we mwega ndi mwega muno njamba ira na ni ndona ino wathimwo cukari na hari kaundu ndanyita hari nderetire muma nayo ati tugikinya mwaka wa 2045 2045 andu kenda hari 10 ni makona murimo wa cukari akwira gatho cia mwanya ntondo horo cio mucoki uke onawe hari ona ingire muno gukuhe kiheo kiki uke tu thimo cukari kabisa reke ndikie mono uyu njuke